Mutugo wa muingi wa Kirima-ini gutumagirwo riria ateti maretha kura na utongoria na thutha ucio gucoka kumathinikania. Riu ni ukirirwo ni gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga ati gutire hindi aikari a Kirima mangituika o matumikaga o ta ndaraca. Inyuere kainde mwire wa mbere nie ni ndirarire na ndiroiga na no ngumwirira haha uri ukwenda kumena amene ndiroigire mugiku ndari akiga kana turakigire na ndiroiga ithu tutiri twatuika bathi na tutigatuika bathi ya kuhaicwo ni mundu tumukinyie kuri arathie acuke tutigwo stage ni mahenika ni horo ama kana twakigire no kiria tutegwika to tutire akigu andu acio othe makira riu nigetha thirikari mathie marie thirikari moe indo matware kwao meke maundu maria mangi macoke matwetere 2027 ugithie githurano we uretwo kwanyu muturaga bara aya matwire mariaga andu ahotu na muri akiria hindi ya kuheana basari wadi-ini cia Kiganjo, Ng'enda, Kiamwangi na Ndarugu Gatundo ya muhuro Wamatangi augite ati bara ciothe cia giuteti cicoketio Kirima-ini na atongoria kuhurithanio mitwe ta ndurume undu uria ugutuma aikari matikagunike na tabarira o ciothe cia uthii wa na mbere akiuga ihinda ni ikinyu ria muingi kurutirwo wira na iciru mubangirwo ati hindi ciothe guku ni siasa ucio Wamatangi no araciururia Wamatangi no araciururia mundu wa guku wa Kiambu uria ungi araciururia wa Kiambu uria ungi araciururia wa guku tuture bara nigetha na 2027 tugithie githurano gutire rono uri ungi na ithu turi ahotu ni ndirigire Kiambu gutire siasa mwaka uyu na mwaka wa 26 turenda indo icio ni ithu twarehire thirikari twambe turutirwo wira kana tigwa andu aitu. Julius Kahura MCA wa wadi ya Kiganjo na Muruna Ekong'o Smart wa wadi ya Kiamwangi makiuga ati wira uria gavana wa Kiambu arutite ni ucenjetie githomo kia nathari undu umwe na githomo gia kothi cia moko Gatundo ya muhuro. Ndamwira ri wathi haha Kiganjo ri thuku ya Kiganjo mathire maraga barabara na itiguo thaici othe marenderia thiinie wira ucio nigetha ureke nurautire muhure iruhi na icio o thukuru ni maranyua iria ni maranyua curu na ciana icio ni cihetwo matumbe na ni turacokire riu gavana aramahe mabuku ma kwandikira gutiri muciari uragura mabuku. Joe Kegara MCA wa wadi ya Ng'enda na Jino Wadifa MCA wa wadi ya Ndarugu makiuga ati mathukuru ma nathari wadi-ini ciao ni mongereire ciana na gikiro kinene kumana na mutaratara wa kuhe ciana ucuru na matumbe. Mwire twina ingi inya turaka thaici na ni kurika cirarika ungithie caciri ni ukuona ECD ungithie Kagumo-ini ni ukuona ECD tugigukaira hindi aciari a guku mare na thina kinya wa cioro nayo kinjira tugwaka ECD ng'ima. Ngirifoto Inooro TV kuma Gatundo ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi.